Nega tho cia mwanya ni tukire theini wa kihumo kia mugikuyu na guko turi ni mukurwe wa nyagathanga kuria gikuyu na mubi matumirwo ni mwene nyaga na nikuo turi atuna itungati cia ruriri na rina tukwaria cia ruriri hati rutangaja tukoro tukiaria ndeto cia masumo maito iria ithu tuciarietwo nacio haria tukinyite guciarwo kia ugikuyu kurerwo na gikuyu kuonio gikuyu no gatuika mugikuyu kano na nyundu ohoro cio ni tukenete tuna itungati na nikuo tukuga ngundu citu thai Dai. Utoka witu thai. Na mahio maito thai. Na tuge kurwagira. Tuge kurwatherema. Na tuge kironyita muro. Na tuge kirogwata ira. Na ni thayo. Ndu horo cio thira pena kwirorera ceceni ino gitumino niyo ceceni ya mwanya iria kurehagira ndeto citari cia muhuto ndeto jikire mukonde ndeto ciina kinyi no ririkane kinyi ni ukinyukagio na tuguthii na mbere na gucira kwaria kurunga guberegenya guthuthuria na kwenjera uma na kihumo kia ndeto na gutigirira kuna kuna ni twakuhe ndeto citari cia muhuto iri ni ndeto iria jikire mukonde ayo kuona haha ni mihiriga kenda muiyuru tugaga mundu na muru wa nyina mundu na mwari wa nyina nikio twitaraga muru wa iya kana mwari wa iya na aya othe okuona haha ni athetheri atherenjo na ni thayu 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 thayu